umete Nyeri mareri wa mathie makiumaga horo cia mũrakaretie nĩguo koguo nĩ mũrenda horo wa villager nĩ mũmwendete nĩ mũmũrehire house suite athiĩ ũguo na thutha gũkũ nĩ gwĩka gũthiaga ũguo nginya kũrĩa thutha kaĩ mwendete kameme atĩa maya Ngai haya mũrenda twanjie na irĩkũ ate haya reke tũrore cia gũkũ thĩ moko igũrũ koguo tũhikĩrwo nĩ Mũigai wa Njoroge na tũhikĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na Mary Lincoln nĩgetha Bishop tũhingũrĩre nduka na gũkũ nĩ tumagarĩtio nĩ Ndama wa Ndama Mobile Spares wapi nduru tũgacoka tũkaumagario nĩ Kabagara wapi nduru ya Kabagara haya koguo ndĩmwĩtĩre the one and only DJ. Are you ready? DJ, are you ready? Are you ready? Mwaiga twanjie na cia gũkũ thĩ kana cia mahoya cia gũkũ thĩ nĩ inyuĩ mũkĩhete wĩra nĩ inyuĩ mũtũmaga ndĩhwo nĩ inyuĩ mũtũmĩte nĩ inyuĩ koguo niĩ ngũthikĩrĩria boss wa nĩgetha tũkĩrĩkia ũguo nake mũndũ ũgwĩtwo Modern Furniture eke atĩa wapi nduru ya Waithaka wa Iko moja wenda wakwa itona veri vitano kai ajonaga kaina ina manienda kuonaga wana ajonaga kaina ina manienda kuonaga wana ali muthenya wa Juma ndĩreciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamuonanie na ciari ndĩna mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nowe nakĩo ndĩkĩhumbire na nĩngũthiĩ gũkoma nowe nakĩo ndĩkĩhumbire na nĩngũthiĩ gũkoma ndaurĩrwo thimũ nĩ yaya mwana nĩ mũrwaru karigwo kahĩrĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona mburaga thimo cia kwinya ciana ciĩrutenja karĩ waremirwo na mati mwena na nĩguo warĩngana karĩ waremirwo na mati mwena na nĩguo warĩngana Mageci wanage kumoza Mageci wanage kumoza Oye Otoire okea Nago gatukai no ale muna jongo Nakaliganera Erea twatiganire Wale mweri ikũmi mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ĩranyuaga njohi nĩandaratie nĩgetha ndiganĩre nĩndĩnĩndaremirwo gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio ndiganĩre ndakũmisi makĩria ndagerio ndiganĩre ndakũmisi makĩria Waithaka wa Njeri Ũndũ mbĩtwe wa kĩriganĩro akĩriganĩra nĩariganagĩrwo ikĩonanĩra Ngai wakwa rũrũ ega ndabarĩ tũtirithanĩtie ega ndabarĩ tũtirithanĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ na mũrĩkĩranie konotheri hatirĩ ũndũ ta nganja Ngai wakwa ega ndabarĩ tũtirithanĩtie
mundu ona weta wariganirwo nĩ niĩ Ngai ndũrĩ na mawatirika hega thabarĩ tũtiriranĩtie hega thabarĩ tũtiriranĩtie ũnjaũrĩte gatagatĩ kainũ amũĩkĩraniĩ kondotheri atirĩ ũndũ takanja Ngai wawa hega thabarĩ tũtiriranĩtie hega thabarĩ tũtiriranĩtie Aratani ndacoka wa mĩaka mĩingĩ tũragajũrũrĩte tatingĩcaria thayũ na thayũ ũtaroneka nĩkĩo tũhuti na andũ andũ a wĩna tũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩno kĩu kĩanjuĩ nĩ kĩa mũnyaka kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩkairikiũĩ kĩrĩa karĩa Decemba na Jehova kamenya kĩrĩa karĩa mwaka ũngĩ nĩkairikiũĩ manyenjagĩra irayu ayakĩnyia ũthĩ manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia rĩrĩa ũrathira mũndũ atĩ ũmũheirie thĩna ũmenyage Jehova tarĩ maitho mecongo wairio kũrĩa nyeki na Nebukadineza wairio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda Mwandwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa iria thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa iria thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrehana niĩ manyenjagĩra irayu Ngai akĩnyia mũndũ manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Shikilia, aendelee siendelee. Shikilia DJ. Tuendelee tusiendelee. Andũ arĩa maratũthikĩrĩria kameme-inĩ me live on Karango FM, Karango Facebook, Muthoni aka Baby Top, kũrĩa kwa Mary Lincoln, wa Kororia TV. Ũrĩa nĩwe Kororia. Nĩwe Kororia wa Stacy mũgĩini. Ona ũrĩa na materu. Bebe raiga Erai Kororia Tũthiĩ na mbere kana nĩ mũnogire? Tũthiĩ na mbere. Ndarĩ araina karaiko. Nĩ akũmenya cia karaiko. We modern. Ta imagine mwanake mũnini ũguo wa single mother man. Nĩ aratũhingũra nduka ĩno. Nĩ tũkũmũ support. Nĩ tũkũgũra indo gũkũ. Nĩ tũkũgũra indo cia mwanake ũyũ. Na githĩ tiguo? Aya DJ. Okana otaitura Ireire nireme Irama kumanire Ukiugani ukumanira Makerera Gai Wagani ukimaonokia Makerera Goja shikilia. Leo wale waikareta re. Itotorereire Ngai. Torerera Ngai witũ. Tondũ ũcio rĩu nĩ wagũtũiguĩra tha nĩguo. DJ D-Boy. Okana otaitura Ireire Irama kumanire Ukiugani ukumanira Makerera Ngai Wagani ukimaonokia Makerera Ngai Wagani ukimaonokia Ana mũndũ tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno
Jigwera Kaye Sopya wakuna gekeno Jigwera Kaye Sopya wakuna gekeno Nakuru Togeithio nĩ modern kana twambe rĩu tũinĩrwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Twambe tũinĩrwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Twambe tũinĩrwo nĩ Mũigai. Tĩmũtirenda Mũigai. Atĩ ũ modern ambe ageithanie. Tũcoke tũingĩre Mũigai. Tũcoke tũingĩre Mary Lincoln. Tũingĩre Karangũ. Reke tũigue. Tũthi kahora. Ate kĩ? Samido. Haya, Samido nĩ aroka. Tony Young nĩ aroka. Franco Asubu nĩ aroka. Jose Gatutura nĩ aroka. Othe nĩ itũ nĩguo. Haya, wapi nduru ya Modern Furniture? Anadance. Yeah, ni chape ni set. Yeah, ni shande. Ngoja mapikini wakalale anguka naye twende down winch down pakapo. Bad girl karili nafanya account esa. Money fund window record hizo ni pesa. Bila chesa. Kuna mini zina na nikam. Nikikam na tupotezi nikam. Naikuru re na naitakei nĩ gakinyire rĩ twambe tũinũre naitakei kamso twĩna ndagĩka 6 twathomerwo mohoro rĩu ndĩreciria hau nĩho mũrage gũtũgeithĩria na tũine kĩgoco nĩguo koguo rĩu twambe twĩgangare biũ nĩ mũrenda kũinĩrwo nĩ Tony Young Nakuru, are you ready? Wapi nduru ya Tony? Kairĩtu tarũgama Vigere njega na waini mũtoki na wainĩra onongenda mba Nduthi ona tekerera isigida thatu Nĩũkanengera gũcemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ũrĩra tondũ kuona bata nagwa nawe na mawe kairĩtu
ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Juma mweri ithatũ mũthenya ũcio ndũkariganĩra meciria-inĩ makwongera ndiagũkueherio karema kaboke atĩrĩte wega wakwa wothe nĩringĩre ndũgaturie ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga ndeyagĩire matogĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ ndeyagĩire matogĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ ĩ mũthenya wa mbere ndakuona nĩ ndakwendire na ngĩtua na ngoro twĩithaga rĩa toniari mũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩkie ti kwĩyumithia mũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩkie ti kwĩyumithia tũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ndingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũcigo mũrango wa ngoro nyingĩre ndingĩthũra kũigua wega ndĩtage Tuendelee ama tusiendelee? Ni boy Professor Hamo, ni boy Churchill, ni boy Charles Tewaro ino. Ati what? Oh, ndakagoithie metha, ndakagoithie metha, na ndakegoithie. Rĩu ndĩrona tũtigarĩtie ndagĩka ĩmwe tũthomerwo mohoro. Na rĩu tondũ nĩ kwenje gũcicina, nenda twambe twarĩrio nĩ Modern Furniture, tũgĩthomerwo mohoro tũcokererie na kĩgoco nĩguo. Arĩa mena mĩaburi nĩ magwakia mĩaburi. Na wewe kamera-inĩ weka ũrĩa igũrũ we ndũrazumu wega we. Umelala, tutakupiga na mawe wewe. Wewe, shati sana. Ruta. Haya, wapi nduru ya Modern Furniture Mora? Mũrĩ andũ ega mũkũnyamũkĩra ũguo na ikuru. Thengiũ mũno nĩ wendo ũrĩa mwanyonia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũĩ kuma haha rĩu tũgũthiĩ Eldoret, na tũma haha rĩu nĩ njũĩ tũgũcemania kũrĩa Kuthĩ,
Twina Churchill, twina MC Tricky, Corona waithaka wajeni, Samido ni yako inako, so tuma turathie ku. Roma wa turathie ku Mute Hotel. Twarikia hau. Turoka party after party ku. Second door. Twari bote. Turoka party ku. Second door. Kweli bote ya haleluya. Ndio mkogenywa kimozi. Mkogenywa kimozi. Chaye bote. Bote yako mkogenywa na muradi nani anyuire ira karita gaithano so tutigetie midungina. Very good. Nĩ twatwarithia wega. Mũndũ wĩna thimũ oe namba ĩrĩa na arĩa maratũthikĩrĩria arĩa me live cia Facebook, cia Baby T, cia Karango, cia Mary Lincoln. Aya tucokere 0709 ndiramoigua 0709 aya 668 700 0709 668 700. Nimoranda koinora ne Samido. Nimoranda koinora ne Samido. Nimoranda kogaithio ne Bote Njogu. Professor Hamo. Modogo toke Henjo. Ejo sega tutura. Franco wa Subu. Turathaitha Ngai anyiterere iturere tone ria kurathima ndukeno itu nigetha kuma hau His Grace Bishop Ben Kiengei niagoka guturathimira. Ni mwendete Kiengei? Wapi nduru ya Bishop? Neciria no twambe tuinirwo ni mundu gwitwo Charity tugicoka gucokereria in few minutes. Ate? Ngai. Atawe brasta nanze. Ati brasta una speak nini? Atereka kwa Samido ndale moto wa mwega. Mayanga. Arate kate kinya nikaraunekete guko. Kama uroka umakebara. Kai atekaya no kale moto wa mwega. Neko. Kaya na wadu ayai. Kaya no mechata, si ndio? Na Nakuru si watu wa mchezo sawa. DJ Tibulto hainegere tu ka mix wega gato changamsha. Ona tole rato tikarole ni umoni. So Dipul. Wapi nuru ya DJ Dipul? Can I hear celebrations? You know what I'm gonna do in the